Gũkũgoca gũtũgĩrie Ngai Mũrungu mwega, tondũ nĩ ũnjoete na igũrũ. Ĩno gakĩaga kũreka thũ ciakwa ingenerere, tondũ nowe wiki ndĩhokete. Mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩũndũ wa mũthuri ũyũ gwĩciria kũhikia Gĩgĩkũyũ nĩarathiĩ kũgurarĩrio ũmũthĩ, na nĩndĩraigua ngenete nĩ tondũ nĩaranjĩciririe meciria mega nĩmagũtũrania eta mũthuri wakwa, ngaigua ngenete mũno. Ngai amũrathime na amwĩke wega, amũige matukũ maingĩ, ona gũtuĩka tũrarĩ ona gĩkuũ gĩa mami witũ-rĩ, nĩnjũĩ Ngai nĩegũtũhe hinya mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũhote kũhingia kĩrĩko kĩu, nĩ tondũ nĩtwabangĩte na tũtingĩbanga tondũ maũndũ mothe nĩtũraharĩrĩirie, na mami nĩaratigirie ũyũ atĩ nĩndĩrahikio na nĩkĩo tũrĩkia tũtigũcoka na thutha, na tũrauga no nginya tũrĩkie nĩgetha tũhingie kĩrĩko kũringana na wendi wa mami witũ. Ngaigua kwĩhe thayũ na kwĩhoka Ngai, nĩ tondũ makĩria mothe mũtũrĩre-inĩ ũyũ twĩna guoya, kaba kwĩhoka Ngai na kwĩhe hinya, nĩ tondũ Ngai nĩwe ũmenyagĩrĩra mũndũ na akamũhe hinya thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ twĩnaguo, tondũ marĩa mothe tũkoragwo tũgĩtũngana namo tũtikoragwo twĩrĩgĩrĩire na tũtiracoka na thutha. Ona caitani angĩgĩta tũtigũtoria, no nginya tũtorie. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩnjũĩ Ngai nĩegũtũhe hinya na tũtuĩke a kũhingia kĩrĩko kĩu, tũthiĩ thabarĩ njega ona tũcoke, na nĩnjũĩ Ngai nĩegũtũrathima. Nĩnjuge nĩ thengio nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, na nĩngenete mũno tondũ rĩu nĩndĩreciria gũthiĩ gũkĩguraria, nĩgũkorwo matukũ marĩa njikaranĩtie na mũtumia ũyũ ndĩmũhutie mũtwe ũyũ inamĩre, nĩnyonete mũtumia ũngĩtũra thĩinĩ wa mũciĩ, na rĩu nĩkĩo ndetĩkĩra gũthiĩ kũmũgurarĩria nĩgetha atuĩke kinya maũndũ make mothe magathirĩra gwakwa. Ngagĩkena mũno na ngakena kinya nĩ aciari ciake nĩũndũ wa kũmũrera na kũmũruta mĩtugo mĩega. Ngai wa muoyo amũrathime na atũtũrie. Amen. Kwa majina naitwa John Jau Karanja na nimefurahia kwa sababu dadi anapeleka Urashu Ushago kwa mama na niko na furaha sana kabisa. Kwa majina naitwa Veronica Washeke Karanja na huyu ni brother yangu mdogo Emmanuel Jobu, na nimefurahia sana kwa sababu baba anapeleka Urashu kwa mama na nimefurahia sana. Majina naitwa Elizabeth Amoit. Niko na furaha sana kwa siku ya leo sababu mama wetu na baba anapeleka mali nyumbani kwa shosho. Sasa tuko na furaha sana. Gũkũgoca gũtũgĩrie Ngai Mũrungu mwega, tondũ nĩ ũnjoete na igũrũ. Ĩno gakĩaga kũreka thũ ciakwa ingenerere, tondũ nowe wiki ndĩhokete. Gũkũgoca gũtũgĩrie Ngai Mũrungu mwega, tondũ nĩ ũnjoete na igũrũ. Ĩno gakĩaga kũreka thũ ciakwa ingenerere, tondũ nowe
wiki ndĩhokete. Nyamũkĩria ndakaya Ngai Mũrungu mwega, ngũkũhoya rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, na njikare ndarĩirie maitho makwa harĩwe, tondũ no we wiki ndĩhokete. Ngũkũgoca ngũtũgĩrie Ngai Mũrungu mwega, tondũ nĩ ũnjoete na igũrũ, ĩno gakĩaga kũreka thũ ciakwa ingenerere, tondũ no we wiki ndĩhokete. Ngũkũgoca ngũtũgĩrie Ngai Mũrungu mwega, tondũ nĩ ũnjoete na igũrũ, ĩno gakĩaga kũreka thũ ciakwa ingenerere, tondũ no we wiki ndĩhokete. Wathani tũkinyanĩrie wega waku Ngai, tega matũ ũigue ihoya ritũ, ndũgagĩtwĩhithe tũgĩgũthaitha, thikĩrĩria ũhoro witũ no tũcokerie Baba. Nĩ kũrĩ na mĩtego twambagĩrwo nĩ ũrĩa mũũru, twageria gũtherema tũtingĩhota, twageria gũthiĩ na mbere tũtingĩhota. Mwathani tũnyitithanie na irathimo ciothe ciaku. Mwathani tũririkane kuma mĩciĩ itũ, ciana citũ mawĩra-inĩ nginya ng'endo-inĩ, ikeno-inĩ na maũndũ marĩa twĩ namo. Mwathani tũnyitithanie na irathimo ciothe ciaku. Nĩ kũrĩ na mĩtego twambagĩrwo nĩ ũrĩa mũũru, twageria gũtherema tũtingĩhota, twageria gũthiĩ na mbere tũtingĩhota. Mwathani tũnyitithanie na irathimo ciothe ciaku. Mwathani tũrathimĩre bũrũri ũyũ witũ, tũhe thayũ waku ona wendani, no tweheranĩrie na maũndũ moru. Mwathani tũnyitithanie na irathimo ciothe ciaku. Nĩ kũrĩ na mĩtego twambagĩrwo nĩ ũrĩa mũũru, twageria gũtherema tũtingĩhota, twageria gũthiĩ na mbere tũtingĩhota. Mwathani tũnyitithanie na irathimo ciothe ciaku. Ayubu hĩndĩ ĩrĩa weyonire thĩna mũingĩ, indo ciake igĩthira hamwe na ciana ciake, we nĩ wacokire no kĩmũrathima. Mwathani tũnyitithanie na irathimo ciothe ciaku. Nĩ kũrĩ na mĩtego twambagĩrwo nĩ ũrĩa mũũru, twageria gũtherema tũtingĩhota, twageria gũthiĩ na mbere tũtingĩhota. Mwathani tũnyitithanie na irathimo ciothe ciaku.
Ngai wakwa nĩ cia mana nĩ cia magegania Oiga nĩ ũgũka no nginya ngĩũka tondũ we mandũana ta mũndũ Ngai wakwa nĩ cia mana nĩ cia magegania Oiga nĩ ũgũka no nginya ngĩũka tondũ we mandũana ta mũndũ Ngai wakwa nĩ cia mana nĩ cia magegania Oiga nĩ ũgũka no nginya ngĩũka tondũ we mandũana ta mũndũ Ngai wakwa nĩ cia mana nĩ cia magegania Oiga nĩ ũgũka no nginya ngĩũka tondũ we mandũana ta mũndũ Ciĩranĩro ciaku Ngai wakwa nĩ cia mana nĩ cia magegania Oiga nĩ ũgũka no nginya ngĩũka tondũ we mandũana ta mũndũ
one mwe agaconoga nĩ kũrĩ Ngai ũtũraga muoyo ndahĩtagwo nĩ toro nĩ iguaga ũngĩenda kwaranĩria na Ngai ũyũ ambata kĩrĩma kĩa mahoya.
matireho makwire tene nowe mwathani no akumenyereire nowe mwathani no akumenyereire wendo waku mami witũ nĩ mũnene kũrera ciana ciaku na mathĩna Ngai arokũrathimaga mami witũ na kuongerere matukũ tũre muoyo
karua kure Emmanuel mokera icio ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesu gĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene hodi goko kwa nyina wako iye hodi goko kwa nyina wako iye hodi goko hodi goko kwa nyina wako iye hodi goko hodi goko kwa nyina wako iye hodi goko naitwe twagĩũka hodi goko tũkeririe tene hodi goko ngarĩka twarĩte hodi goko ngagĩũka kũhingia hodi goko hodi goko kwa nyina wako iye hodi goko nginya tene kwa nyina wako iye hodi gotire mũgũcereirwo kũĩ hodi nĩngarie thokire hodi goko tũkeririe tene hodi goko na twanjia thabarĩ hodi goko na itikĩrĩ mwago hodi goko yathũkĩra njĩra hodi goko na tikwenda gwitũ hodi goko hodi goko kwa nyina wako iye hodi goko na nĩtwamũiguĩra hodi goko isabie hodi goko ikora morango hodi goko nira sabitha to hodi goko wekega narua hodi goko rekwa mwekega hodi goko hodi goko maitone manguvu hodi goko tene mwearoka hodi goko na ndekere gutue hodi goko na ngeakufurie hodi goko hodi goko kwa nyina wako iye hodi goko tigarete ĩmwe hodi goko ndauga nĩ ya ithatũ hodi goko ongerera cabie hodi goko na tũtikũrania hodi goko tũrenda ndũgũ hodi goko hodi goko kwa nyina wako iye hodi goko ongerera hodi goko ewe kinewe hodi goko newe kinekero hodi goko hodi goko kwa nyina wako iye hodi goko welcome kwa nyina wako iye welcome Baba niturakena muthamaki mwega riu uka nigetha Ngai baba urathime ona kiria tukwamukira ihinda riri rathima ndungata ici Ngai hariri iruga riri muthingu maheriri maya hinya no tugiru ni undu wa undu ucio muthamaki mwega ona magituihurira
reke Ngai Baba maigue ngoro ciao ina hinya maigue ngoro ciao ina thayo ni undu wa cio muthamaki mwega turathime no turathimira kiria Ngai tuhaririirie thiini wa ritwa riaku na Mungu Jesu Kristo twana twacokia ngatho karibuni nyote asante riu awendia itu ri mukugera haha bagio ndiara haha nigetha tuthie mugethene hau bagio wĩtĩkio waku wiki nĩ mũiganu ona wamuoya na wamwĩhoka na nĩegũkũhe kĩrĩa gĩothe wendaga na nĩegũkũhe kĩrĩa gĩothe wendaga kĩrĩa gĩothe wendaga wĩtĩkio waku wiki nĩ mũiganu ona wamuoya na wamwĩhoka na nĩegũkũhe kĩrĩa gĩothe wendaga na nĩegũkũhe kĩrĩa gĩothe wendaga tondũ Jehova we wĩ kĩhoti tondũ Jehova we wĩ kĩhoti wĩtĩkio waku wiki nĩ mũiganu ona wamuoya na wamwĩhoka na nĩegũkũhe kĩrĩa gĩothe wendaga na nĩegũkũhe kĩrĩa gĩothe wendaga wĩtĩkio waku wiki nĩ mũiganu ona wamuoya na wamwĩhoka na nĩegũkũhe kĩrĩa gĩothe wendaga na nĩegũkũhe kĩrĩa gĩothe wendaga wĩtĩkio waku wiki nĩ mũiganu ona wamuoya na wamwĩhoka na nĩegũkũhe kĩrĩa gĩothe wendaga na nĩegũkũhe kĩrĩa gĩothe wendaga
turire nako nigetha tuone thayo turire kwi Jesu nigetha tuone thayo ayutumiririe turia we womiririe Ayubu hendiria ari na thina muingi uria turire nako nigetha tuone thayo turire kwi Jesu nigetha tuone thayo Kimurathima ona ithe twahoya Ngai na tũgũtoria ũrĩa tũrĩre nako nĩgetha tuone thayũ tũrĩre kwĩ Jesũ nĩgetha tuone thayũ mathĩna nĩ maingĩ muhuro ũyũ wa riũa na twetĩkia Jesũ menya na tũgũtoria ũrĩa tũrĩre nako nĩgetha tuone thayũ tũrĩre kwĩ Jesũ nĩgetha tuone thayũ Uria turire nako nigetha tuone thayũ turire kwĩ Jesũ nigetha tuone thayũ mathĩna nĩ maingĩ muhuro ũyũ wa riũa twetĩkia Jesũ menya na tũgũtoria ũria turire nako nigetha tuone thayũ turire kwĩ Jesũ nigetha tuone thayũ twetĩkia Jesũ menya na tũgũtoria ũria tũrire nako nĩgetha tuone thayũ turire kwĩ Jesũ nĩgetha tuone thayũ tumekuwa mababu wa Wakisii wamekuwa babu zetu na wale wengine wote. Sasa sisi hapa kwetu ni kama Tanzania, hapa ni lazima tunakuana habari yako, habari ndugu yangu, kwa sababu sasa wewe kwanza muuliza wewe mwega kwa nini na pole akamuda hakuna hapa. Hapa sote tulikuja hapa kulikuwa kunaishi wadorogo. Sasa hapa sisi wote ni wageni tulikuja hapa. Sisi watu tunasikia baba zetu waliajiriwa na wazungu wamekaliwa ile mbaya. Sasa unahano. Sasa tunasema na mambo yote ambayo mnayaona hapa yale mazuri tutapigia makofi. Yale yanaonekana yana kasoro hiyo mtatulia nani. Kwa sababu tunavyokaa hata nyinyi mnatuona maendeleo tunayo, lakini ile maendeleo tunayo, lakini ile tunajua, lakini tuko njiani tunapenda. Sasa fikiri tutaendelea kama vile mipango iko, na mimi nataka nipeleke tena haraka Wapumzike dakika 5. Nilikuwa nataka waendelee wakijua. Wanaendelea. Unajua 9 ni karibu na 10. Tunataka tuenende kwa haraka. Sitaki mzee aseme ya kwamba mimi nimewakaisha. Hapana. Mimi nilikuwa nasema kama walikuwa wanatafuna kweli kweli, sasa ningekuwa njiani msimama kweli. Sasa tutapewa chai, tutakunywa. Kisha kunywa tunaondoka hapo, tunaenda hapo pengine tena haraka, na nina wazee hapa, wazee shaku sana. Wazee wekeni madonge tuwatie wageni.
Sasa mzee mwenzangu, rĩu booster ikwendwo irute wĩra nĩgetha inyite wega. Network gũkũ gũtikoragwo kũrĩ, waiguaga thimũ gaku gakira ũkamenya nĩ network gũkũ gũtarĩ. Rĩu mwene tũthiaga nginya tũkahaica mĩtĩ igũrũ no ti kwenda, tondũ network nĩ finyu sana. Rĩu haha rĩ, mbere yakwa haha rĩ, nĩenda nyambĩrĩre na mũhunjia. Nĩmwamenya maũndũ mothe mambagĩrĩria kwĩhunjia. Mimi ni David Macharia. Elekea tumudhikiri na tumurore. Chai ikiwa inaendelea naona hatutakuwa kwa. So hata kama uko na chai ni vizuri tusikizane kidogo, sababu tungetaka masaa yanayoyoma, si ndio? Kwa hivyo hata kama una chai ni vizuri tusikize, tuweze kusikiza. Mimi ni David Macharia, tumeambiwa nijitaje ama Baba Karo. Mimi si mgeni hapa, hata wengine wanyu pengine washaniona. So nilikuwa naambiwa nijitaje, kwa hivyo asante sana. Asante pastor. Huyo ni pastor wetu na tunampenda. Tunaendelea vizuri. Nina mzee mwingine hapa. Kwanza simama mzee. Wewe bwega. Mkamuelewa. Majina mimi ni David Gazuri Manyia. David Disho. Na kwetu ni hapa Kiroka Village. Na mimi ni Elda hapa Kiroka Village. Mimi ni mzee wa kijiji na pia ofisi ya chief. Mjisikie mko nyumbani na mko karibu na mkirudi Mungu amuongoze bila alimuongoza mkija na mkifika kule salamu za watu ya Kiroka. Kiroka sio Kisii, hapa ndio Wakisii walikuwa na kaa zamani. Sasa wakati walihama kwenda kwao ikasemekana ito jina Kiroka. Na sasa mkienda huko msalimie watu sana wa Kiambu. Kiambu huko ndio mahali nilisaliwa huko hata wazazi wako. Kwa hivyo mwende mwasalamie, mfikie salamu zetu. Lakini ile mtatuona wewe mabaya utuachie, tutajitengeneza. Na wale mazuri muende naye. Tukipigianga makofi huko njiani. Asanteni sana. Asante mzee wangu. Bwana mzee mwingine hapa. Mzee simama hapa, ingawa amekula chumvi nyingi. Ni mzee ambaye tunamheshimu, amekula chumvi nyingi. Mwegashi aleta ngai. Amali tu amakwa kitakosa mulimushi. Wadimuri. Na muduyo ndio mutaka baba. Amutumia wa ndio amutumia wa. Maro kama neke amudeni. Magimali ni baba. Na matuko mara tu kayete na muduyo ne go kumunika wewe. Tuitarete ko kula kuiguate hivyo. Tuheaga igoto tukinyuaga cai niguthara turatuoka tugata ikaro okwa ni haha kuma ni baba mwene tuthikanĩrĩriei mwana mũndũ akĩoya gĩkombe gĩake tusikizane kade mwile ndore mugiona mu mutotigire mutotigire nitugono de kamureni wale gimugoka sutiwa netu turi hamwe yani ni murayi yani ndiko kotia na rizo gotiye chaga kona mutogira ukia gotia. Asante sana. Nataka hapa mzee mwenye chai. Zaidi. Hamjambo yote. Kwa majina ni Samuel Julia Moshina au Joe. Hapa nyumbani kwetu. Mimi ndio mkubwa wa nyumba hii. Kwa hivyo mmekaribishwa yote. Hata wakati ya kuondoka muondoke salama. Mkifika kwenu msalimie watu.
kile chochote kibaya mkiona hapa samehe, ili hakuna mahali haipatikanaji makosa, kwa hivyo mnaweza kusamehe. Asante sana. Ya. Murega? Ndio kama wako. Hapo ndipo msi. Wako ni hapo. Uko kita mtaita. Hapo. Asante sana. Mwathani aroto. Amen. Mwathani onokete Jesu ni mwathani. Hĩndĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩtũgwatanĩire na ũrĩa wakajoka tagwo Elizabeth Wanjiwa Kĩmanga nitũ twanduaga tũgwĩtagwo Nyakia mwĩkaribu ona hĩndĩ ĩngĩ nĩtũmũrutĩte ũgeni na Ngai amũrathime tondũ wa gũka. Asante. Hamjambo. Kwa majina naitwa Mira Waziro. Nimeokoka na mpenda Bwana kama mwokozi wa maisha yangu. Na Wagui ni dada yangu ule mdogo wa mwisho. Kwa hivyo mimi ni watatu na nimetoka Mombasa. Kwa hivyo namwambia karibuni, msisikie mko nyumbani. Karibuni. Asante. Halo. Pamoja wakati wa mjumbe. Nawaka Anajina hapo sina kubwa huko ni mwa. Akaraga huko na iki. Haya. Mwathani arogoco ndamũgeithia mwathani arogoco tagwo warĩ kabura na ndĩmũgeithia tondũ nĩahonokete ũrĩa nĩwe mũthuri wakwa. Ngai aromũrathima na nĩtũmũnyitĩte ũgeni na nĩtũkenete nĩ tondũ wa gũka. Ngai aromũrathima. Ngai agoco. Amen. Ngai agoco rĩngĩ. Nĩhonokete tondũ Jesũ nĩahonoketio kuma rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rũciũ ndĩrakena na ngamwĩra wega. Marĩtwa makwa njĩtagwo Jane Wambui wa Ndũri na nyina wa Kamau nĩ sister yakwa, niĩ ndĩ wa gatano gũkũ. Ithuĩ tũrĩ andũ 10 tũrĩ aingĩ mũno na tũrĩ ithuothe haha. Ngai wamũrathime na nĩtũmũkaribicĩte. Mũrĩega ithuothe? Na niĩ njĩtagwo Grace Mwangi, tũrĩ nyina wa Wangũi. Mwathani agocwo. Na gĩtũ nĩ warubaga. Nitagwo Anthony Gĩchia. Ndĩ mwana kwa mũciĩ ũyũ na Wangũi my sister. Ithuĩ nĩ ithuĩ a mũico thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Karibuni. Nĩ hinganda na nyina wa Kamau Wangũi akamũtio wega. Nĩ hinganda ũndũ wa mũkũrũ wa Wangũi akaribia. Mahatha. Nĩ nyina wa Gideon, nĩ wa kerĩ gũkũ. Karibuni. Ni hali ungĩtwa hingĩrĩ? Tirĩ hakuhĩ. Okay. Rĩu rĩ. Unajua urafiki ni kupitana kitana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Tusalimiane hivi. Sio kufanya hivi. Hiyo ni kuniambia niende kabisa. Tufanye hivi. Yes. Mwathani agocwo. Ama jina gwĩciria kila jina yangu mnanijua, naitwa Peter Njenga wa Kamau. Yesu ni Bwana, ananiokoa, ananiwezesha na mimi namfurahia wakati wote kunaye. Kwetu mimi natoka hii ya Ngong. Bali naitwa Orogeni. Bali ya Kajiado. Mimi na mkukaa nakaa Kingston. Sasa nilikuwa nataka kufanya hivi. Maana hatuwezi kwenda tukisema jina. Koja kitu ya kwanza tupatie watu ya Kiambu. Kuna watu wametoka Githunguri. Wasimame tuwaone. Kuna wale walichukuliwa asubuhi. Haya, hawa ndio wametoka padiri ya Githunguri huko. Na ule amefanya wakuje, wacha asimame hata yetu mwisho.
tumujue, anaitwa James Karanja na mke wake, najua ndio anafanya tuingie. Haya, uliwacha